So, karibuni sana murori wa Farondi wa Thayũ TV. Karibu sana haria hothe ũratwamũkĩra wewe gũkũ Kenya na wewe nja ya bũrũri. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera mũno makĩria mahinda-inĩ maya, especially ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩgĩte na itu rĩa kĩeha. Tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩheana an official communication regardless ya nĩ gũpostĩtwo, nĩ tũrarĩtũmĩra very official communication tondũ harĩ maũndũ maigana tũgũkĩenda kwamba kwarangia before then na marĩa megũcoka rĩngĩ makĩrũmĩrĩre wona twarĩkia kwaria haha. Communication ĩno ĩrarĩkĩke mũthenya wa ira, no tũhingĩre hau please. No ningĩ rĩrĩa kũragĩire na issues cia thitima, tũraki postpone, tũrauga tũgĩke mũthenya wa ũmũthĩ na twakĩamba kũdelay kidogo nĩ ũndũ wa pirika cia haha na harĩa. Ici tũratwarire mwĩrĩ late hwaĩ-inĩ, koguo rĩrĩa thitima irorire tũrakĩanaga confusion ga communication, no tũrakiuga tondũ hakĩrĩ na ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩheana information na nĩkĩo twagĩũka mahinda-inĩ maya. Koguo we ũtoĩ Isaac no kana we ũtoĩ Hiram no, maybe before tũheanĩte communication ya tũkũheana, we do not want to assume atĩ mũndũ wothe nĩ akoretwo agĩtũrũmĩrĩra kana mũndũ wothe nĩ atũĩ, no nĩ njũĩ kwĩna andũ arĩa matũrũmĩrĩire kuma mwaka-inĩ wa 2020 ndikana kwarĩ October 20th nĩ tũkwĩrwo nĩ Hiram nĩwe kũiga dates. Kũgomba gũkaribisha mũndũ gwĩtwo Hiram nĩgetha ambe amũgeithie, kerĩ aheane karũgano kanini mũno nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtakorwo akĩmenya family ĩno nĩ ĩrĩkũ, na wona arĩkia kũheana karũgano kau kanini in a nutshell, rĩu ndĩmwĩtĩkĩria akorwo akĩheana kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ handũ haha. So karibu sana Hiram. Nĩndamũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ na ũru ũrĩire o haha. Niĩ nĩ niĩ brother ya Isaac Mwangi Kamau, nĩ brother yakwa. Niĩ njĩtagwo Hiram Njoroge Kamau. Rũgano rwakwa na Isaac rwambĩrĩirie gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ, kwarĩ wokire date na 18 ũkĩrekereria date 19 date 20 October 2020. Isaac ndaronaga, ndararagia na ndarathiaga na ararĩ na mũrimũ wa kĩbaba. Yes, na Isaac ararĩ mwana wa kana gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja, na twĩ ciana mũgwanja nĩ niĩ ndĩrakoretwo ngĩtĩkĩra Isaac care, na tũtirĩ aciari. Aciari aitũ nĩ merĩgĩte gũkorwo makĩhurũka. My dad akuire 2006 nake my mom agĩkua 2014. Yes. Maybe no wega before tũheanĩte the current updates tũmenye mwana ũyũ tũratĩkagĩra care aciarĩtwo ũguo na ka process kau gothe ka nginyagia harĩa twacemanirie na inyuĩ. Isaac ndaciarĩtwo ũguo. Isaac aciarĩtwo mwana mũgima ta ciana iria ingĩ. Isaac aciarĩtwo mwaka-inĩ wa 2000 mweri wa 9 tarĩki 3 nĩ my mom na my dad. Na Isaac agĩkĩrerwo ũnini-inĩ wake kuma arĩ gakenge nginya agĩkinya mĩaka 4. Arĩ mĩaka-inĩ 4 nĩho arwarire mũrimũ wĩtagwo meningitis ĩrĩa ya developire thĩna ũcio wa kwaga kuona na kũigua na kwaria. Na hĩndĩ ĩrĩa anotice-kire after arwara na aikarire wiki 2 nĩguo ndagĩtarĩ manoticire ndarona na ndaraigua na ndararia. After there my mom makĩrwo mamũtware thibitarĩ Kikuyu na kũguo, na nĩ athondekirwo, nĩ athire akĩrorwo na akĩonekana already thĩna ũcio nĩ damage mwĩrĩ. Na kuma hau
Isaac mami makirwo mena baba Isaac mekuona change after 6 months. After 6 months niho my mom monire change ĩrĩa ningĩ yoka nĩ ya epilepsy, mũrimũ wa kĩbaba nĩguo wanyitire Isaac. After 6 months niho macokire kwĩ ndagĩtarĩ makĩrwo mũrimũ ũcio hingo ĩrĩa meningitis yoka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ yokaga okorwo nĩ ta mwana ĩkoka damage meciria, meciria nĩ motombo, na haha haguka atĩ nĩ maitho na kanua na matũ ciothe ikoragwo cirĩ mũkiho mũkahuka tũmĩkiha tũngĩ tũtatũ. Rĩu in the process ya mũrimũ ũcio gũka gũkinya mũtwe ĩyoka damage everything thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, either mwana na mũndũ mũgima. Na niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Isaac arakoretwo mwana mwega na mwana ũtararĩ na thĩna wa mwĩrĩ tiga tũmaũndũ rĩngĩ tuoka ũguo tũkamũnyita. Kĩhinda kĩu gĩothe kĩa kuma discover ndarona na ndaraigua gũka ũguo nginya 2014 Isaac akoretwo mwana mwega piũ baruthi. Na tutione ona my mom matioĩ gũkoma kwa ithaka kwa thibitarĩ. Isaac akomire thibitarĩ rita rĩmwe tu, o hĩndĩ ĩyo atonaga na hĩndĩ ĩyo rĩu akĩrwara meningitis ĩyo nĩgetha oke kũra maitho na whatever. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akomire thibitarĩ na makomire na mami. Rĩa mbere rĩa kerĩ Isaac akomire thibitarĩ after my mom gũkua. After my mom akua tondũ akure mweri wena 2014. Tũgĩikara mweri wena wetano na wetandatũ wa mũgwanja Isaac akĩrwara nĩguo twathire tũgĩkoma thibitarĩ. Kuma hau ngona nĩ 2014 niĩ ndakorwo ndĩ in and out thibitarĩ in and out. Kĩhinda ta kĩa mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ around 3 ndakorwo ndĩ in and out thibitarĩ. Isaac agakorwo ndaramenyekana nĩkĩ 2015 rĩ 2015 ĩyo rĩ nĩ discoverwo ena thĩna wa kĩrĩa nĩ discoverwo atĩ ena throat cancer, na gũgĩcoka gũkĩgomwo thibitarĩ tũgĩthiĩ kĩrĩa gwĩtwo atĩ Kĩjabi nĩ twaikarire na tũgĩcoka tũkiuma. Na hĩndĩ ĩrĩa twaikarire Kĩjabi nĩ discoverwo na throat cancer, na throat cancer ĩyo nĩyo yatũmaga atĩ ahinyĩrĩrĩke na immunity yake thiĩ thĩ ũguo. Onokorwo no twagĩcoka rĩngĩ sometimes nĩ tũgũthiĩ tũgakoma thibitarĩ thikũ 2 thikũ 3 tũtiathiaga rĩngĩ nĩ ũguo nĩ ũndũ wa epilepsy. Twathiaga nĩ ũndũ wa epilepsy no throat cancer nĩ athondekeirwo Kĩjabi na ĩkĩhona na ĩgĩthira. Na misbehavior ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩyo 2015 ena throat cancer, Baruthi Isaac nĩyo ĩrokire kumĩra last year mweri wetandatũ. Nĩho hokire ningĩ gĩthĩna kĩu gĩa mũmero na kũgũithia kiro irahũrũrũka tarĩ iratwarwo nĩ rũhuho. Na irio nĩ ararĩa no mwana no arahinyĩrĩrĩka. Sure. Yes. Na tũgĩkĩ seek medication then October, I think hĩndĩ ĩyo mweri wetandatũ na still October. Nginya October nĩ tũrakoretwo ona nĩ October. October ndina kĩrĩcio nĩ October. Rĩrĩa twarĩgĩte thibitarĩ. Aca nĩ mweri mwaka ũyũ I think February. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka February. Tondũ harĩ mũndũ ndatũmĩire linki ndonire video ya mũico tũrĩgĩkĩte gwĩka 5 months ago nĩ February. Nginya February rĩu nĩho hau tũrokire akoretwo ena gĩthĩna gĩkĩ tũkamũtwara thibitarĩ akaheo ndawa whatever. Akonwo nĩ kĩrĩa nĩ specialist wa magego anga wa ngothi wa mĩmero anga na nakũ oncologist. Yes.
koguo na tukaheo nginya ndawa. Hai makwanja tarĩ rĩrĩa mũico rĩ twaheirwo ndawa karundo na kahũrwo mbica ta 500 nyingĩ ta nginya ona ta hĩndĩ ĩyo tũrarĩ kũrĩa ona ndĩrarigagwo imwe ciarĩ no nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya harĩa tũkinyĩte ihinda rĩrĩ. Nĩguo rĩu itanahe ndagĩtarĩ kamweke ndagĩtarĩ no arakoretwo na mũndũ gwĩtwo Isaac eta therapist wake kuma rĩrĩa ndikanamũririkane kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kesi ĩno 2020 mweri wa 10 mweri 20 ngwĩciria communication itũ tũrĩ atatũ irakoragwo ihanaine. Nĩguo ngwĩciria hire mũrĩ angĩrahũrire ngetha ita cio tukũ niĩ ndirenda gũtambũra no naga kĩndũ no nginya hũre thimũ ĩrĩ ta thĩna woka niĩ ndirakũhũragĩra thimũ kwanja rĩu nĩngũkĩendaga before ndagĩtarĩ kana before Hiram atarĩirie ũrĩa kũrahanĩkire ndagĩtarĩ atwĩre kuma rĩrĩa oire Isaac nginyagia last session gwĩciararĩ last week no tũtarĩrie nginyagia hau tũmũne gaka nĩgetha acoke akĩrĩkia tũkehe Hiram no kanyite yo. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV nĩ ndakũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ ndauga mĩaraho tondũ Kenyan time kĩndũ thaa 9:30 ũguo amũkĩra ngeithi citũ na ngatho citũ ngũkorwo ndĩ brief na ngũkĩmũhe summary ya harĩa twambanĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Isaac toguo Hiram auga twekire assessment na tũkĩona arĩ na thĩna ũcio wa kũgwa epilepsy na arĩ bedridden ciĩga ciake ciarĩ na weakness kuma rũgongo moko mũgongo na magũrũ na ũhoro ũcio wa kwaga kuona na kũigua na twarĩkia gwĩka assessment ĩyo nĩ twarĩkanĩire ũrĩa tũkwambĩrĩria therapy nĩgetha tuongerere hinya ciĩga ciake cia mwĩrĩ plus akorwo na that fitness o tũkĩmanajaga condition ĩyo yake. Oho nĩ twa consultire medical neurologist ũrĩa ũkoretwo akĩmũmanage kana akĩmũrora kũrĩa Kenyatta Dr. Obwire is a consultant na nĩ akoretwo amũhete service njega koguo nĩ twakĩmũtwarire na agĩkwo thorough assessment na akĩmũhe ndawa na nĩ tũraikaraga tũgĩthiaga tũgĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa make sure atĩ Isaac nĩ arathiĩ wega na agĩkoretwo arĩ ũhoro-inĩ ũcio wa kũmanage epilepsy ndĩthiraga no nĩ managagwo koguo conversions igatuĩka very minimal ona rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩthĩna hihi ta gĩa kahoma ũguo ona no ikaikare atarĩ nacio koguo mwena wa medication nĩ ũkoretwo ũroretwo wega na rĩu twambĩrĩirie ũhoro wa therapy naguo nĩ twambĩrĩirie na 3 times in a week na nĩ ĩkoretwo ĩmũtwarĩte wega mũno tondũ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aganda na gwatuĩka nĩ atuĩka immobile nĩ confined thĩinĩ wa gĩtanda kaingĩ na kaingĩ health nĩ tendaga kũikeni mũno nginya immunity ĩgacoka thĩ no mazoezi macio nĩ matũmaga mwĩrĩ ũgĩe na hinya thakame ĩcere wega nerve system yũke wega ona rĩu akorwo nĩ ndawa ta icio aranyua na iria arĩa
igakiruta wira wega. Na undu wa uteithio wanyu still no twahotire kwaya standing and sitting aid handu wa hingo ciothe ikarage na haria gitanda agakirugamaga mahinda mangi na agaikara thi nigetha okugeria kwagirithia health yake. Koguo Isaac generally reke tuge ni akoretwo ari na fairly good health other than issues icio kana tumaundu tu tuonire haria tugikate ni turageretio kumanage na njira njega muno na hingo ciothe kungiragiria koneka homa ni karateng'agirirwo na ndagitari agoka kana agatwarirwo ndagitari na gakahota gwithondekwo oro na ihenya. Koguo it is so unfortunate ni undu wa hau kuragikinyire na njuge toguo mundu gwitwo Hiramuga uhoro wa cancer test ciothe ni ciikitwo nginya ni oncologist the specialist wa maundu macio ma cancer na gutire oro nemwe ona mbica ihuritwo iconfirmate uguo meaning ona ko hi ni onekete ni adiritwo nayo wega biu na ikehera. Riu complication ni kana uhoro wa health ya Isaac yoka gucoka thi kidogo about a year or so ago hindria ambiririe kugia na thina wa mirire uhoro wa kumeria ugakori thina na maundu macio mothe no tugeretie kurora gucaria uteithio kwi ndagitari magagituhe dawa ringi ni aguka akagira hanini ringi agathie agacoka thi. Ni tuge kahinda takau ka mwaka umwe niokite alusite weight gradually na gothi yake nawe igatuika very delicate ati overnight na 28 ni aragiaga na bed so na rucini ruru rungi gakorwo ikaronda no through ndagitari kuri ndagitari ukoretwo rimwe agioka guku mucii na tukahona but mbere ya tuhonete kangi gakaumira uguo koguo ona Hiramu na mutumia ni makoretwo mahotete ka mamenyete uhoro ucio wa kumanage turonda tu na ni tukoretwo tukimanage twega tukahona karia kangi goka na gagithondekwo koguo uhoro ucio ni ukoretwo ri murore. Ni ndari guku last week ona ndirio ndamure akoretwo akigurirwo dawa every month akagurirwo dosage ya kumutwara mweri mugima na koguo dawa cia last month ciathiraga last week so last session iria twekire Thursday nirio ndamukire na dawa cia kumutwara another 1 month na tondu moyo ni wa Ngai gutire mundu woi ati muthenya wa umuthi handu wa quartet Isaac uria nyuma njuke tuguka kumucakaya. Ni undu uria ingiuga muri arataito aria me guku gukuhi na aria me na nja all over the world ni no ndimucokeirie ngatho muno ni tuhotetwo ni wendo wanyu ati ona nyumba ino mugiaka no manager Hiram na nginya ono horo ucio wa kumahe giikaro na maikara no mukoretwo mukimarora na miena yothe ni tuhotetwo ni wendo wanyu ona ni ku facilitate nigetha njuke giikaro giki na hote ku attend mwana ucio Ngai witu alomurathima. Bwana Balothi Ngai akirathima andu aria angi hamwe na family ino especially mundu gwitwo Wanjiko na muthuri wake gwitwo Hiram ni marugamite na mwanake uyu muno na ni ndiri ndona wendo especially wa andu anini kwirutira na ku attend mwana uyu na mwamenya
ringi uhoro wa mundu mugima thiagira kahinda hari ari na mwana uyu gutire hindi ndidoka ngakora atari attended to. Ngai wa muoyo alomrathima. Ndikwaria muno gukira hau hiria muni agutwira muthenya wa ira uria kurathire tondu athatha ni gukorwo ari hau gitanda ndarari na uru ucio muingi no arariaga no ndirokaga ngamwika mazoezi oro wega. Otherwise we are so much saddened gukorwo undu ucio ni urahapenire no urahapenire ihenya muno no tuge tutingiaga undu wa kurahira Ngai naguo tondu Isaac history yake irauga arwarire na miaka 4 na mieri 6 ni andu aingi muno ona ringi matakoretwo mena ndwari mathiete mbere iyo no Ngai witu ni amuhete muoyo na akamuiga na agakorwo ari gikeno na tukona ti theru Ngai eno hoti iguru ria maundu mothe tondu ni aramuigite muoyo na akamurigiriria mirimu mingi ona akamuhotanira na akamuiga muoyo. Na riu kuona ni kurakinyire hau ti undu tungiuga no tucokie ngatho ni kahinda kau aratuheire Hiram, aratuheire mundu gwitwa Isaac sorry na no turathomire undu ati Ngai ona ciana ici nini aria ringi turagia na thina nao muno no aguthi na mbere na kumahutia na korwo no mathome no horo wa Hiram na mutumia wake no matuike andu ega tondu Hiram no andu anini no matire na miaka mingi no Ngai ni amahariirie na mwana uyu wao matire mamutiganiria. Mutumia wake no munini no daumaga mucii uyu ni undu wa mwana ucio aimuigaga ari mutheru ndagaga gia kuria na nginya ndagika ya mwisho na hindi ria mirire ragire na thina no marehangirie na irio cia tuika ciguthio ko ni ta matunda macio na hau no gwete wabici ya mundu gwitwo Barothi ni maratuteithirie muno no horo cio wa ku make sure diet yake ni arorwo tondu matunda matiragaga thiini wa mucii uyu nigetha mwana ucio o makigeria kuruirira health yake ndigathie thi muno. Koguo turi akenu muno Ngai wa muoyo uria urathimanaga aromurathima na arakiririria kumurathima na ingimuthaitha ona twarikia wira uyu mutikariganirwo ni Hiram na mucii wake. Rathimwo muno. Thank you. Ni gwenda Hiram ututaririe maybe from the last 1 week na nginya muthenya wa ira hindi ria mundu gwetwa Isaac aratutigire. Ni uhoro uyu wa Isaac Barothi reke ndaririe andu uhoro wa ira ndige gutinda ngiwaririria muno tondu ni urathie ringi ukahitanira ngaigua muto wambiriria kundia yani ngaigua itari na thayu the more uria ndirathie ngiwaragia muno ngaigua no ndiraigua itari sawa. Ninge ingenda kuheana ira uria kurathire kana kuma Monday kuma Monday I think on Monday ni ndakuhurire Monday ni ndakuhurire acho wahurire thaa ita cia tuko ni Monday kana ni Sunday Monday I think should Sunday. Be on Sunday ukijira kiroko hurire ndagitari uria ukaga kiroko ndokira tondu tuko ucio ndararire ngihoya Isaac ari sawa utuko ningi akiambiriria kugamba nie ngethio na mbere na kuhoya kuira ira riri Isaac arokirite sawa na I think Ngai ni endaga gukorwo akihariria mundu tondu ni hindi ria ni ndirahoyaga Isaac akahona na akahona na yani kindu kiu gikamuthira no kona ni acokia afya yake no kona ni ara yani
hatire handu haramutura no ni uraiguaga akira agakaya rĩu ira Isaac arokĩrire o wega o ta kawaida araheo cũrũ kĩroko na thaa 4 araheo matunda gwĩ thaa 8 hau akĩheo Indomie na ararĩa na ararĩkia o rĩrĩ marĩkia arahana ta Converse Converse gwake arekire ũguo na arainaina iromo mareciria mwana nonga nĩ conversion nĩ cioka mareterera agicoke nomo mareterera kĩndũ ndagĩka 15 mwana ndarokĩra nĩguo aramũhutiria araigua Isaac nginya ona mũkiho wa haha ndũrahũra amũhutia moko ona ĩno ya moko ndĩrahũra nĩguo ndĩraigua Cikũ arahũrĩire thimũ niĩ ndĩ thimũ-inĩ ndaiguire Cikũ akĩra Nyambura atĩrĩrĩ ndũthiĩ ũmwĩre okange ndaigua Cikũ nĩ kũrĩra ararĩra nĩguo niĩ ndĩrokire ihenya na mwanake ũngĩ tũrarĩ nake ndĩrakĩmwĩra we teng'eraga mbere ũthiĩ ũingĩre tondũ nĩ ũkĩ bedroom ya Isaac ũthiĩ ũingĩre ũndorere mwana ũcio nĩ atĩ ahana mwanake ũcio rĩrĩ arokire niĩ ndĩ nja gate-inĩ aranjĩra atĩrĩrĩ Isaac ndaigua breathing yake ĩthĩ no ti mũru mwanake ũyũ ndamũrora tondũ obviously ũĩ mũrata waku ũthiũ nĩ kuona kaũndũ ekũreact kaũndũ weird ndamũrora ti mũkenu na maitho nĩ matunĩha niĩ ndĩraikara thĩ nja mũtũngi-inĩ Cikũ nake arakoretwo uma gũthiĩ gwĩta ndagĩtarĩ oke arore mwana rĩu rĩrĩa marokire na ndagĩtarĩ niĩ nĩguo ndĩraingĩranirie nao ndĩretĩkĩra kũingĩra nyũmba tondũ ndaiguaga thithi tũraingĩra nginya bedroom niĩ ndathire hutĩtie ithaka ngingo-inĩ na ndiramũhutia moko na gĩthũri mwana nĩ mũhehu niho rĩu niĩ ndĩretĩkiria Isaac witũ ndarĩ ho na arathire ũguo nĩ rũgano rwakwa ngũrũkinyia hau barũthi. So ũguo nĩguo kũrathire na nĩndĩrakĩhũrĩirwo thimũ nĩ Hiram arĩkia gũconfirm na ndĩramakona na ndagĩtarĩ no ndagĩtarĩ still ũyũ witũ nĩ arahũrĩire thimũ hau ndĩrabindwo nyume ndĩroya thimũ anjĩra ahũrĩrwo thimũ kuma gũkũ na nĩ araigua ta kwĩna information ng'eni na nĩkĩo ndacoka ndakora Hiram nĩ arahũrĩra twaria nake aranjĩra njũke tondũ marora Isaac titeho so nĩ ndĩrakĩkorire ndagĩtarĩ ũrĩa mararĩra it took us time gwĩtĩkia Isaac ndarĩ ho tondũ ona twamũruta bedroom na twamũtwara ngari-inĩ ambulance tondũ nĩ ndĩrateithĩrĩirie ndagĩtarĩ mũndũ wa ambulance kũmũruta bedroom na kũmwĩkĩra harĩa magĩkagĩrwo na kũmũtwara ngari-inĩ ngwĩciria tũretĩkirie ndarĩ ho twathiĩ mocarĩ aingĩrio na harĩrio na arehwo hau nja so anyway nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩ nditũ ingiuga ndĩrarĩ hũthũ tũtirarĩ ready kũrekereria Isaac but oh my God ũguo nĩguo gũkũhana. So nĩ mĩaka kuma rĩrĩa twamenyanire na family ĩno it's 6 I think tũrarorete mĩaka 6 tondũ kuma 2020 mweri wa 10 mweri 20 I think tũratigĩtie mĩeri 3 months 3 or so months tũkinye mĩeri 6 mĩaka 6 sorry na no njuge nĩ tũtwaranĩte wega mũno na family ĩno na
wa mbere kuma he ndagĩtarĩ ndanacemania na ndagĩtarĩ ingĩ no ndirĩ ndacemania na ndagĩtarĩ ũrarutaga wĩra na passion ta ĩrĩa aronanirie na Isaac. In fact no njugire we arokĩte ũtungata tondũ nĩ amũtungata enough. And I would imagine connection ĩrĩa ina ndagĩtarĩ na mwana ũcio yaya gũkorwo even more deeper than us tondũ mũndũ ũramũ-attend every week. It's so serious. No na ngeragia ũhoro wa ndagĩtarĩ kenjaria ũhoro wa Wanjikũ tondũ arakwĩrire moko-inĩ ma Wanjikũ akĩmũha irio kana mama Emmanuel. Ndianeciria nĩ kũrĩ atumia especially rika rĩa mama Emmanuel magĩtungata in such a way tondũ ona hĩndĩ ĩyo nĩgetha Isaac ahurũke mama Emmanuel akoretwo amũhe irio na that has been her routine for the last 6 years kuma rĩrĩa ndamamenyire. Nake Hiram ara make sure every single day nĩ umagara gũthiĩ mĩhang'o no na kũngĩragire kana tokeni ndaragaga andũ ekũhũrĩra no nginya ndigũcie tũrandinaga wiki tũtarĩtie nake for more than 3 times. Rĩngĩ agĩbata rĩngĩ kĩndũ fulani nĩkĩagire kĩndũ fulani nĩkĩagire koguo ndanona ciana no aya ngwĩci nĩ marahotete ngoro yakwa ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtungatĩra mwana ũcio. Ndirahota ku understand connection ya mwana ũcio na andũ yoimire kũ tondũ kwona ciana nyingĩ irateithio no nĩ ndĩrahotetwo nginya nĩ wendo wa andũ aya matwĩroragĩra rĩu inyuĩ. Reason being kuma rĩrĩa ndagĩtarĩ ambire gũtungata mwana ũcio tũtire tuoka haha tũgetia mbeca cia therapy cikaga, tũtire tuoka haha tũgetia mbeca cia kũgũra ndawa cikaga. Tũrakoretwo nginya mũkondoro ũcio harĩa tũramũrutire mũkondoro ũcio twandigũcine wanĩte mĩeri 3 twagũrĩte I think mweri-inĩ wa 2 wa 2020. Koguo Isaac araikaraga ta mũthũngũ na maisha marĩa maikarwo nĩ Isaac probably kuma rĩrĩa twamenyanire na kũmrehera kesi ĩno haha nĩ mũretĩkĩrĩte na ngoro theru gũtungatĩra mwana ũcio. Mwana ũcio ndigwĩciria at any point he handũ ecokia na onokorwo ndaratuonaga I still believe nĩ araiguaga tũkĩaria kana roho wake nĩ ũraiguaga na nĩ ũronaga andũ arĩa maramũtungatĩra. Nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mũno masupportete kesi ĩno na ndanona nginya testimonies cia andũ marauga kuma twa support kesi ĩno niĩ nyonete Ngai ũrĩa ndirikanĩte na nĩnjũĩ o ũmwe wanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩaga testimony. So nĩngwenda kuoya mweke ũndũ mũcokerie ngatho Isaac onokorwo nĩ arahurũkire ahurũka mũmũcavĩte inyuothe na njĩra nene mũno. Koguo Ngai witũ aromũrathima na athiĩ na mbere na kũririkana the closest and immediate family ĩrĩa ĩraroraga Isaac matongoretio nĩ Hiram na family yake na ndagĩtarĩ and the close members arĩa marakĩrĩ hakuhĩ tondũ nĩ mwamũhe kĩrĩa angĩrabataire mũhuro ũyũ wa riũa na ona ahurũkĩte he still feels atĩ nĩ angĩrendire gũcokia ngatho na kanua but tondũ ndararagia ngatho icio nĩ mũgũciona kũgerera ũrĩa Ngai egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. So ũguo nĩguo kũhana arahurũkire ira mathaa-inĩ ma thaa 8 na twagĩũka nĩ tũragĩthiĩ borithi tũroya irũa na tũrathiĩ tũramũhurũkia kũrĩa kana tũramũiga kũrĩa KU referral mochari. Na rĩu mĩbango tũngĩrendire kũmũhe update ĩno ira hwaĩ-inĩ unfortunately thitima irora bũrũri mũgima so kũrakorwo na challenge. Ndĩrakiuga nĩ tũkũmũhe update ĩyo ũmũthĩ na nĩgetha tũkĩambĩrĩrie mĩbango ya kũhurukia Isaac. It's sad tũkiuga atĩ kũhurukia Isaac tondũ ndingĩrakirire a day. I have received a lot of calls kuma kwĩ Hiram. Ngwĩciria he wiki nĩ ndĩra-receive calls nyingĩ mũno and I would assist in any way arenda na towe wiki ona Wainaina nĩ mũnjũĩ nĩ mũĩ Wainaina I would receive ndigũcio Wainaina nĩ tũnina wiki tũtarĩtie maita ta 5 na koguo ndingĩra expectire atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngokĩra receive a call ya atĩ Isaac nĩ atũtigĩte. That would be the last thing ingĩreciria ũhoro waku na ona rĩrĩa ahũrĩire Sunday ndamũria aroke kũhũrĩra ndagĩtarĩ oke in case Isaac akorwo nĩ ũndũ mũnene tũmũrorie thibitarĩ
tondu ni ndiramenyaga kesi ya mundu ta Isaac utarahota kwiaria giko ni ironanie na kaundu kanini, it could be deeper. No riu Ngai nake akirira mubango wake na agibangite Isaac akihurukia muthenya wa ira. Ni njui ngoro citu ni ndito muno, no Ngai tu ni gututeithia na agiteithie ona eroreria itu. Ni njui wendo uria murari naguo na Isaac ni munene muno. Hena timu nene iria rokaga kuona Isaac behind the scene kuma 2020. Andu ingi muno aria mokite guku na aria ona mathiete na mbere nginya na kuhura thimu. Koguo ndingihota kumugweta, no he mutumia umwe mukujitekeria ndimugwete etagwo Grace. Ndikugweta marito macio mangi make. Mutumia ucio kuma riria twakire guku akoretwo akiriha Mama Emmanuel kana mutumia wa Hiram since 30. Oigire cikonda karute wira ngero ria Isaac na ni ari murihaga every end month na ni rakoretwo agika uguo. Koguo ningwenda kumucokeria ngatho ni tondu korwo ndekire uguo probably maybe ni tungirakoragwo hihi na challenge haha na haria, na koguo cikwara akoretwo akiruta wira wa kurora tu Isaac peke yake. Ona ngwiciria probably kana kau kao kanini kama unogecokie hihi katina hota kuheo attention iria maybe kangirendire tondu gagikage ukire gagikora Mama Emmanuel ena attention ya gukorwa kirora mundu gwitwo Isaac. Koguo hari family ya Ashiko to ni njui ni maratwirorera na maybe ni mekuona video no ndigwenda kumucokeria ngatho. Mugena mu discourage mumwire atige kurora Isaac, mugena mu discourage ahikire guku niki Shiko ahikire Hiram at a time airitu ingi matangietekerire tondu haria ni muririko no mwirorere video ya mbere na njui ni ngumwikirira mwirorere video no muone wira uria urutitwo ni family ino haria ndarutire Hiram haria kinamba thina uria ari naguo. Ona ni ndi mwiritu ni ingiambire kurigwo ndirahikira mundu towe turoranie nake ku ndari ona ki ti nyumba ti mukondoro ti ki ndari no Shiko out of all ni arugamiria akiuga ni akurugama na mwana uyu na murorere ya Isaac. Koguo ucio ni wendo munene na Hiram ndi ngukwira kiri tukugukamenyerere ni mori araroraga ni ahuruka but umenyerere mutumia ucio tondu tiwe ka kwe mutumia ungi hihi ngireciria no arute wira ta ucio at her age wendo wao wi munini no ni arerutire. Koguo umenyerere mwiritu ucio. Ingenda kwira andu thiini wa muturire ri kana uria mui Hiram ri, many of you no ringi mwana nyona ringi ngimake jokes kana ngakorwo ndi mundu waragia fani no nie na Ngai wako hari itua rimwe twatuire na ngucokera ciugo ndaugire o haria gabere. Aingi anyu aria manakorwo magiturumirira ni moi nderire Ngai my wife ni umwe thiini wa milioni imwe hari anake ingi rika riakwa magikorwo ringi magereire urugendo ruria ngoretwo ngigerera magakorwo mena maundu uguo makariganirwo ni atumia ao ati nganjia kwetha side chick. Ni ndiombetwo ndari uguo na kwiragwo njuguma njega ri yumaga ikuriro kuma haria ndarerirwo ni mami. Nie ni ndoi we muthuri wa mundu muthuri uretwo muthuri na baba wa mundu ndubati gukorwo kiuma nja ya kihiko. Kuma nja ya kihiko ni gukeruka watho wa Ngai. Yes, uguo niguo njui. Thank you. Yeah. Riu tukite kumuhe update yo nigetha kwambiriria haha kana kwambiriria umuthi ni tugukorwo na mibango yo reto kuhurukia Isaac. Ni njui Isaac ndarona na haria ari no age kumenya kana ku understand on a side of where tukumuhe no kuringana nani. I believe Isaac ni arabatara send off njega o toguo turamwigite wega muoyo reke ona muthenya ucio kana ihinda riria kumuhurukia tumuhurukie wega tondu mwana ucio ni Ngai tu wa mwendire arareka ature miaka 26 ti miaka minini
Ngai nĩ angĩachuzĩte ona kũmũhurũkia na mĩaka 6 but araikarire mĩaka 26 nigetha niĩ nawe twamũkĩre kĩrathimo na nginya family ĩno yamũkĩre kĩrathimo. Koguo harĩ na gĩtũmi kĩo kĩene na koguo nĩ tũkorwo tũkĩheana updates kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ya ũrĩa tũkũhurũkia Isaac. Nĩ tũramit members of the family mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mekũhota gũka nĩgetha twambe tũmenye kũhurũkio kũ na akahurũkio mũthenya ũrĩkũ na maũndũ marĩa megũcoka marũmĩrĩre. Update ĩno yuma na bata mũno nĩgetha twambe to make that official nĩgetha andũ matige kũiguĩra online mamenye atĩ ũguo nĩguo kũhana. Na rĩu kuma haha nĩ tũgũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũikara. Nĩ tũgũkorwo na WhatsApp group nĩgetha mũndũ wothe ũkwenda gũ-participate thĩinĩ wa gũikia mũcumarĩ wa gũ-process kana gwĩka kaũndũ gaka gothe nĩgetha gakorwo gakĩrĩkĩrĩra wega. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithania thĩinĩ wa video no hau thĩinĩ wa comment section. Nĩ tũgwĩkĩra link ĩyo yahingũrwo na nĩ tũgwĩkĩra namba ya thimũ ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo gũkorwo ĩkĩ-receive ũteithio ũcio na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Any communication nĩ tũrĩmĩkaga ha live nĩgetha to make sure mũndũ wothe ũgakorwo Kenya na nĩ akenda nginya gũka nginya mathiko. Mũndũ wothe ũra travel tondũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ megũ travel gũka kũhurũkia Isaac. Niĩ nĩ njũĩ Isaac ararĩ na andũ anene na nĩ arahotete gwĩthondekera timu yake nene. Nĩ njigua andũ makĩhũthĩra statement ya gwĩthika wĩ muoyo. Isaac nĩ arethikĩte muoyo. Nĩ arahotete gũkinyĩra andũ globally. Andũ we mwenyewe ataramonaga na maitho ona angĩ matirĩ mamuona nginya ũmũthĩ ũtũkuma arĩa mambĩrĩ kũmũteithia matirĩ moka Kenya. No nĩ arahotete gũthondeka gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ. Andũ ta mũthuri ũyũ ndona haha gwĩtwo Maxi Security Services ũrĩa watwĩkĩrire CCTV gũkũ na onake arathimo mũno Bona Steve hamwe na arĩa angĩ othe maparticipe. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ ndingĩhota kũmũgweta Mathai Hatu na arĩa angĩ. Nĩ mũĩ kũrĩa twambĩrĩirie tũgĩaka nyũmba ĩno twarutire family ĩno kũrĩa Kĩnamba tũgĩũka tũkĩmĩakĩra gũkũ na nĩ mũĩ Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ manene. Koguo mũrathimo mũno makĩria na ũguo nĩguo kũrĩ na andũ a Ngai mwĩtĩkĩre tukũhe ngoro cianyu thayũ na ithuĩ tũkwĩgeria kwĩyũmĩrĩria. Nĩ twĩti hahũthũ gũkorwo atĩ Isaac ndarĩ ho but we have to accept atĩ Isaac nĩ arĩkĩtie gũtũtiga nĩ athiĩte nĩgetha akahurũke na ndakaigua ruo rĩngĩ ndakagiĩka rĩngĩ na ruo nĩ rũkinyĩte mũthia. Koguo twĩtĩkĩre kũmĩrĩria tũhe ngoro citũ thayũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũ-update. Nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio gũkũ kwa Hiram. Nĩ tũgwĩtĩtie hema nĩ ĩrĩigagwo haha nja mũndũ ũngĩenda gũka macakaya nĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka guo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheana update kũhetũkĩra WhatsApp group ĩrĩa kũhingũrwo nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ ekũhota ona gũgĩũka nĩ mũhingũrĩre mũrango. God bless you so much and thank you so much kũrĩ family ĩno ya Hiram, ndagĩtarĩ and anybody else participated thĩinĩ wa gũtigĩrĩra atĩ Isaac harĩa tuamwereire mĩaka 6 nĩ ahota gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndarĩ kĩndũ angiuga atĩ aragire. Tũrakinyĩte handũ nginya ha make sure ndagĩtarĩ agĩũka session on Thursday nĩ arareherwo matunda nĩ ũndũ wa kũrora immunity yake. So asanteni sana and God bless you. Thank you.